Murimu wa COVID-19 ni ucenjetie mirutire ya mawira maingi, ukui wa muingi onaguo ni ucenjetie. Ene ngari makiuga thengia wa kunyihia athii hena maundu mangi meritwo meke. Ndereba wothe no nginya akorwo na certificate. Nigetha ndereba one certificate ino ri ni undu urakorwo uri muritu muno, tondu twero ngari thi inspection, ndereba akorwo na indo ciothe, ngari ikorwo na sanitizer na maundu macio mothe nitugikaga na nituthambagia andu moko. Marauga ni marona mendekithia maya ona mari mega mari maritu muno, undu uramarituhira kuhingia mamwe. Ni kundu guku niturariha kanju, niturariha marua ma mithemba ingi na wira ni wathirire. Koguo nitwaigwa turituheirwo muno ni uturo. Uguo ndathimo riu tha ici muthira gukua ti muthime. Uguo nitwakuo undu ucio no ritu. Tondu nitwahinyiririo turi matereba na ngari cia matatu. Ngari tugure tumacini tutu na nginya ngari tire maguru. Ngari ni cianinire maguru. Ndereba itire inuka na mishara. Turainuka tutari mbia tondu nginya thine mainukire. Riu mundu acokete akerwo acokanirie mbeca cia kugura macini itingioneka. No athii marauga ni marona mendekithia maya mari mega kuona ni maraigua mari agitire. Irateithia tondu guthia passengers moyana ni hara keep social distance. Uria kuigetwo thabuni wa gu sanitize ucio ni urateithia o hindu waingira ngari ni urethamba moko na riu ukaigua wi more secure. Nake munini wa County Commissioner Joseph Mwangi augite ni mahitukitie ngari 1,200 kuruta wira, no matereba magatareria ati ni maraikara muno mathie kurorerwo ngari na metereire certificate ya kuonania matire na murimu wa COVID-19 thutha wa guthimwo. Kiumia giukite firigisheni ya kweheria ngari iria itathingatite maria thirikari yendekithitie ni gatabanio, no ene matatu makauga ngari ciothe cia ukui wa muingi ona iria nini ithingate mendekithia mau. Nigetha ngari yothe itegukorwo ina certificate iyo kana itegukorwo compliant, ngari yo nikunyitwo na ngari iyo ona yanyitwo ndigucoka bara hindi ingi. Ngari no itagwo center. Tutirona cikirwo cigure ngani ya guthima andu temperature na igakuwa athii. Tutirona ngari icio cikirwo cithie inspection. Tutirona ngari icio matereba mao makirwo mathie makaheo certificate. Nimire karati na raciga na thina acara. Ndatinda. Ndindeta. Riu gukire wira nderuta. Ciana ciakwa na thindira nacio. Muoroto wa thirikari ni kugiririria murimu gutamba kugerera ngari iria ikuaga muingi, no matereba na ene ngari makauga ati ni maraikara muno mokite guthurimwo na makendekithia mutaratara uyu uhio handu-ini ha Inooro TV de county ya Nyeri. Njitagwo Martin Munene.